cirĩaga mĩciĩ ici wiguaga kwĩna ikuũ mĩciĩ kwĩna maroho moru kwĩna wĩiru ũragera mĩciĩ ndeto ta icio twarehe haha rĩ mũtanamba gũcireha thĩinĩ wa testimony rĩ mũtanamba gũcirehe mitandao-inĩ rĩ mũtanamba gũcireha kũrĩa nenda-inĩ na Facebook na TikTok rĩ mũgathikĩrĩria mũkamenya thĩna nĩkĩ no okorwo thĩna ti mũndũ ũcio ũraciaria thĩna nĩ kĩhumo kĩa mũciĩ ũcio thĩna nĩ foundation ya mũciĩ ũcio naguo ũhoro ũcio wothe twawaria haha mĩciĩ mĩingĩ ĩgatuĩka ya gũteithĩka kama kawaida ũmũthĩ ndĩna ndungata ya Ngai Reverend Monica Thiani na ũmũthĩ aramenyithia araria ũhoro wa wĩiru nĩguo ũhoro wa wĩiru watũmire Kaini orage mũrũ wa nyina Abili wĩiru watũmire Kaini orage mũrũ wa nyina Abili taikara hau umenye wĩiru ũrĩa ũthũkĩtie mĩciĩ wĩiru ũrĩa ũthũkĩtie biacara wĩiru ũrĩa ũthũkĩtie nginya bũrũri wĩiru ũrĩa ũthũkĩtie nginya we mũrata waku mwarĩ ndũgũ mũno mũrata waku mwarĩanaga na mũkanyua hakĩingĩra wĩiru gatagatĩ-inĩ ka mũrata waku thĩinĩ wa biacara kana thĩinĩ wa kambuni gũkĩingĩra wĩiru okorwo nĩ tabarĩra ta ĩno hakaingĩra wĩiru ĩgathararũkana ĩgathira ũguo nĩguo wĩiru wĩkaga na nĩkĩo Reverend Monica Thiani ena kiugo kĩu kĩa wĩiru nĩgetha atwĩre nĩ tũngĩhota gũikara na andũ acio a wĩiru atwĩre nĩ atĩa tũngĩhota gwĩthema na roho ũcio wa wĩiru atwĩre nĩ atĩa tũngĩhota gũikarania na bũrũri ũyũ witũ tondũ ũrĩ na andũ acio na tũtiaga gũkorwo twĩ nao thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na nja ya bũrũri karibu sana tabarĩra nĩ gĩthima kĩa Moni na njĩtagwo Martin wa Janet karibu sana Reverend Monica Thiani mwathani arogocwo mũno mũrũ wa Ngai kuma kwĩrĩgana ndĩ thayũ piũ na last time twaragia ũhoro wa kĩnawe tondũ warĩ mũthaka mũno hĩndĩ ĩno tũraragia ũhoro wa kuruta magongona nĩ hongwaragia ũhoro wa mũtumia waikarire nyũmba gwake nĩguo ngĩrutĩrwo wĩira ngĩrwo atĩ mũthuri mboga nĩ iracuirie mũtumia nĩ aracuririe mboga magĩthikĩrĩria na nĩ horo mwega na nĩ andũ maimĩte Mũrang'a we ũngĩona na nĩ bishop ũrarutĩra wĩira wa mũtumia wake ũguo nĩ kuga tabarĩra ĩno rĩ nĩ ĩrakinyĩra andũ na njĩra nene mũno na andũ maragĩa na njĩra ya gũikara thĩ makamĩgĩa na listen kana gũthikĩrĩria rĩu ũmũthĩ nĩ wakorwo wanjĩra atĩ tũkwaria ũhoro wa wĩiru nĩguo karibu sana wĩiru nĩguo mũingĩ mũno na nĩguo ũranina andũ arĩa aingĩ mũno na mĩciĩ mĩingĩ mũno rĩtĩkĩra ina bengeithie mũrori wa Kameme TV Jehova Ngai arokũrathima Ngai witũ arokwenda Ngai witũ arogũtũria gwake nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kanya gaka mũno nĩ njũĩ kuna ceceni nyingĩ mũno ngĩthikĩrĩria no nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩwonaga kanya ga gũthikĩrĩria ceceni ĩno Ngai wa mwaro arokũrathima na Ngai wa mwaro gwĩka wega ndoka nĩgetha niĩ nawe tuhote gũkũrania ũhoro-inĩ ũyũ tuhote gwĩkanĩra hinya niĩ nawe na nĩgetha tuhote gũkũra na kwĩgita kũrĩ maũndũ marĩa mekuo nĩ tondũ mekuo na twĩ bũrũri-inĩ ũyũ na tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩka tiga tũmenye atĩ tũngĩhota kũmegitĩra niĩ nawe nĩgetha matikae gũtũtoria na matikae gũtũrũnda koguo nĩkĩo ndĩ gũkũ Martin wa Janet na nĩgetha twarie ũhoro ũyũ wa wĩiru na nũĩ kĩrĩa gĩtũmaga na kĩrĩa gĩtũmaga njuke twarie ũhoro wa wĩiru rĩ nĩ tondũ andũ arĩa makoragwo na roho wa wĩiru ndũkaga nĩ tondũ wa gũkũrathima ndũkaga gũgũkenia ndũkaga gũgwaka ũkaga nĩgetha ũkũmomore ũkũrũnde na ũkũnine na andũ arĩa makoragwo na wĩiru mũno nĩ andũ arĩa mũno magũkuhĩrĩirie nĩ andũ anyu nĩ andũ arĩa makũĩ nĩ andũ anyu nĩ ũkoraga nginya mũndũ araiguĩrĩrwo wĩiru nĩ mũciari wake mũndũ araiguĩrĩrwo wĩiru nĩ mũrũ wa nyina nĩ mwarĩ wa nyina nĩ tata nĩ mama mendaga oro ũhuke o ũthire na gũtirĩ kũndũ matangĩthiĩ na nĩ andũ mũciarĩtwo nao mũkaima ndeno mwe nao mũkareranĩrwo hamwe nao nĩo mendaga gũkũnina nĩo marigagwo ũrahotire atĩa kũgũra ngari no ũkorete tũrĩ industry ĩno tũgĩthũkũmaga na tũtirĩ twahota gũkinya hau ũkinyĩte andũ acio magathiĩ nginya makaimaga Kenya mathiĩ nja ya bũrũri nĩgetha makũnine kaba hũthĩre fare kaba endie ngũkũ ciake kaba endie mbembe kĩrĩa enakĩo kĩngĩteithia ciana ciake endie gĩthire nĩgetha akũnũhe kana akwanange na andũ acio nĩo meku ona hii no gũkorwo nĩ kĩgongona tu wakĩte kĩgongona tu kĩragocithia Ngai we ndũrĩ na ũndũ ũngĩ no wĩ hau tu kũgocithia Ngai witũ na kũmwambararia no nĩ ũrakora tu mũndũ wĩ hau tu ndarenda ũhunjie ndarenda ũtungate Ngai arenda tu kanitha ĩyo ĩthire no athi athondeke kĩũndũ kĩrĩa gĩothe angĩthondeka atige tu nĩ akũrũnda wĩiguage gũkĩrwo ng'ania ti mwega ng'ania ekaga no maũndũ mau mothe mareranwo ti maũndũ marĩa we wĩkaga no nĩ tondũ roho wa wĩiru nĩ wĩingĩrire nĩguo ũratũma maũndũ maya mekĩke mũndũ etagwo Jusufu
nĩ kwendwo endirwo nĩ baba wao mũno na ciana ciao ikiona wendo ũrĩa baba wao amwendete naguo. Yusufu kĩndũ kĩa mbere ariũ a ithe mambire kũrakara nĩ kuona wendo ũrĩa baba wendete Yusufu naguo. Hau nĩo marakarire na magĩtua matua mũndũ ũyũ wendetwo nĩ baba no tũkũnina. Magĩtua matua ũyũ no tũkũnina nĩ tondũ baba witũ nĩ amwendete, na maandĩko maigaga atĩrĩrĩ, karĩ kana karĩa kanini baba wao agĩire rĩrĩa arĩ mũkũrũ, koguo agĩkenda mũno na wao makĩmenya nĩwe wendo ũguo. Kana gũkũrũ wake One ngoma ikĩmaharũka nĩ tondũ wa wendo. Andũ arĩa mĩtega gũkũhukia na gũkũnina nĩ andũ arĩa monaga gũtherema gwaku. Nona ũngĩikara gwa mũndũ wa kawaida gũtirĩ mũndũ ũngĩingĩrwo nĩ wĩiru. Kĩrĩa gĩtũmaga wĩiru warahũke rĩ nĩ tondũ kwĩna kĩndũ andũ aya mona, na ndakwĩra andũ arĩa mangĩgĩa wĩiru nawe mũno nĩ arĩa moĩ nĩ ũraka nyũmba ya ngoroba, nĩ arĩa moĩ ngari ĩrĩa ũragũra, nĩ arĩa moĩ wĩna mĩgũnda igana, nĩ arĩa moĩ wĩna broti cigana na wĩra ũrĩa ũrenda gũthiĩ kũruta. Andũ aya makĩingĩrwo nĩ roho mũru tondũ Yusufu nĩ endwo nĩ baba wao. Yusufu arota kĩroto, athi amera, ndĩronire twĩ mũgũnda twĩna itĩa cia ngano ndĩrehanda ciranyinamĩrĩra. Andũ aya manjia kuona kaĩ mũndũ ũkarũ wainamĩrwo nĩ itĩa, manjia kuona koguo mũndũ ũyũ he handũ athiaga na nĩ mu brothers. Yes, brothers ĩrakũbangĩra kũragwo, ararĩha mĩkora yũke ĩkũrage. Sister ararĩha mĩkora yũke ĩkũnine, na nĩ ethĩra Martin tũratũra, nĩ othĩra tũrĩ. Na nĩ tondũ andũ aingĩ tũtirĩ na ũmenyo wa kwĩgita maũndũ ta maya, magoka magatũhobanĩria. Ũgakora hena mũndũ wona kĩoneki gĩaku, mũndũ ũyũ nĩ anjia kuona koguo Martin no atuĩke MP gũkũ. Ndakwĩra Martin ararĩ mũthii wa wĩra nĩ acoka ũrĩrĩ gũkoma, arĩkomaga ũtukũ na mũthenya, na nĩma nĩ toro wa piũ ndũrĩiguaga, ũrĩiguaga mahinda marĩa ũtangĩthiĩ gũthũkũma. Gwakinya thinacara cia rũcinĩ toro ũgakwanjũka Martin ndũngĩthi wĩra. Andũ makaigagwo nĩkĩ Martin ekire, kana nĩ kĩndũ kĩene ahutirie, no nĩ kũrĩ mũndũ wa wĩiru wonire harĩa Martin arorete gũthiĩ. Mũndũ akona promotion ĩrĩa ũrathiĩ ũraheo wĩra-inĩ akamenya aca Martin ĩno ndangĩheo, ngwĩka ũrĩa wothe ngwĩka ndige Martin nĩ athira ndĩmũnine. Na mũndũ ũyũ nĩ wanyu, ona rĩngĩ nĩ mũtumia waku, nĩ mũthuri waku, wanjia kuona haya niĩ ndierĩgagĩrĩra we no ũkinya hau wakinyire, gwathirie atĩa gwĩkinya hau, gwathirie atĩa maũndũ maya magĩkĩka. Mũndũ ũcio akanjia kũharũkwo nĩ roho mũru. Yusufu arota kĩngĩ, athiĩ nginya akora rĩu ciana ciao na baba wao, nginya baba wao amũria atĩ waiga atĩa, ona niĩ nĩ ngakũinamĩrĩra. Nginya baba wao ũrĩa mũciarĩte nĩ anjia kuona koguo no maandĩko maiga atĩ nake baba wao akĩiga kĩroto kĩu thĩinĩ wakĩo, koguo nake baba nĩ ũndũ ũyũ nĩ ũgekĩka, no nake akĩũria mũriũ ona niĩ nĩ ngakũinamĩrĩra. Koguo nĩ mona Yusufu he handũ hangĩ agathiĩ. Andũ aya matua marĩa matuire kuma hau nĩ magũtua matua ma kũraga Yusufu. Family, kwĩ biacara nyingĩ mũno Martin, family nĩ yoraga Yusufu ĩmũtware korokoro-inĩ na ĩmũnine. Na matua marĩa maratua ti magũkona Yusufu rĩngĩ tondũ nĩ mona kĩoneki. Andũ arĩa moragwo nĩ rwamena mũndũ mũciare mũciĩ wanyu, brother yaku, sister yaku, mũciari waku, we nĩ ũratua mami agakua rĩ, ngaĩ kamũgũnda gaka kaba ndũme mĩkora yũrage mami. Gwathirie atĩa ona tũtanakinya hau kwendaga kũingĩra biacara-inĩ ũhoro wa wĩiru gatagatĩ-inĩ, gũthiĩte atĩa gwatuĩka family yumĩte nda-inĩ ĩmwe na niĩ na brother na sister, gũthiĩ nĩ roho ũrĩkũ ũcio mwĩta ndungata cia Ngai kana mwĩta andũ mũthurĩtwo nĩ roho wa Ngai, tondũ nĩ ta spirit ĩitĩtwo nginya ya mũciĩ mũno. Wakora mũthuri kana mũtumia aratonywo nĩ roho wa ũiru akenda kũharũrũkia mũthuri we amũnine. Ĩpio ũgakora mũtumia kana mũthuri aingĩrĩtwo nĩ roho mũru wa kwenda kũharũrũkia mũtumia amũnine. Gũthiĩte atĩa gũgakorwo andũ arĩa muoaine nĩo maroka gũkũnina, nĩo marabanga njama ya gũkũragithio, nĩo marabanga ũrĩa we mwene ũngĩhutwo hau ũrĩ, ũrĩa we mwene ũngĩthũkĩrio rĩtwa, ũrĩa we mwene ũngĩhakwo ndoro. Atĩrĩrĩ Martin, na thetwo akiuga atĩrĩrĩ ũiru ũkĩgiagwo nĩ andũ ana kũu nja,
kai koro nduri na ritwa ingenda gukuharurukia ngutware ku ndirakuharurukia tondu wina ritwa he handu thiete haria ni itakinyite andu amenda kuharurukia mundu na kunina mundu ri ni aria matari marakinya hau na we ni ukinyite makiamba kuonera Jusufu agithii koguo andu aria me roho wa wiru muno makiria na wiru ngwenda gukwira wiru ni kiheo ni kiheo ni akirota iheo ta iria ingi mundu wiru ndatigaga kugia atua matua ni agakuraga mumenyerera muno no agakuraga mundu ucio ni muru muno ithuĩ ndiraigua tukirwo ati ndukanacokerere mwendwa waku wa mbere tondu hau moranitie no akaharurumukia ringi na haria akaharurumukiria ri ageka uria ndaga gwika makiria koguo giki ni kiheo na gikoragwo thiini wa andu aingi muno tondu ni monaga mundu uyu haria arathie ha tutingikinya aya aria nyina na Jusufu ri ni kuona mona ha mundu arakinya ithuĩ tutingikinya ajia kuona njata na mweri na riwa nikamuinamirira na ithuĩ ona tutire tuona ona tukiinamirwo ni gatawa kana ngirovu cia nyumba koguo mundu he handu athiaga ona nini ndi baba oni ngamuinamirira roho kaharuka ciana iria ni kuona monaga haria urathi kanitha eno mamikira mathabu makona kanitha eno miaka ingi irathie 3 ni turona haria agakorwo ari koguo makanyitana makirana uyu ni tunine uyu ni turage uyu ni atige gukorwo ho tondu akorwo ho ni akaruru ndagurite ni akaruru kasarani ni akaruru ruiru uyu ni tunine koguo giki ni kiheo na ndakwira kibururi-ini uria turi na kiharurukagia mundu wothe wina igweta mundu utari na igweta matire na bata nake mundu reyukiriria matingikorwo na bata nake marenda mundu uria urutite ngarama akeyukiriria agokira akarugama niwe marenda acoke thi tondu giki ni kiheo na niyo bara iria ikuo thiini wa bũrũri ndakwira ni njuru muno tondu irarwo nginya ni muthuri na mutumia arona wira no urariha nyumba eno ciana iratambura mamu wao tondu guku niwe uguraga irio no ariha cukuru no uguraga uniform koguo magatua matua uyu mutumia no kona maundu ma mothe ekaga either ndimurage kana ndimuingate tutigane yani ono ukarigwo ukariro horiku mutumia uyu niwe aranyitirira no weta makora atua matua kaba ndimurage ndigwo na ciana ici kana nie thie njera ciana ici itigwo cici ugamira hau Reverend wow turarĩrĩria horo wa wiru muthenya wa umuthi thiini wa tabarĩra-ini ya githima kia muoyo wagitinda atia kuria wothe utindire thina mbere na gutwirorera kuria guothe uragiturora kuma nja ya bururi guku gwitu Kenya kaunti citu na no twandikire message ukorwo gitumenyithia wi mwona uriku aria me kuria page-ini ya Kameme TV Kenya YouTube ya Kameme TV ona page ya Martin Janet ko guothe tukire live ana ukorwo gitumira ndumiriri guku gwitu gwa Kameme TV muthigi wa ruri ngoro ngimenya wi mwena uriku tukiaririria uhoro wa wiru na Reverend Monica Viani tuthi matuka-ini cokereria oro riu Legends get messy. But Ushindi cleans legend. Kama huyu anakuja hivi kila siku. Ushindi with new enzyme technology tackles even the toughest stains. Ushindi, powerful stain removal. Because legends deserve a winning clean. That's the clean of legends.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee ufahamu wako mwenyewe. Katika njia zako zote mtambue, naye atazielekeza njia zako. Mithali sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Ili kuset Mtumaini Bwana kama skiza tune yako, dial *811 *618#. Download Odibets app na unaweza kujishindia hadi 50,000 bob kila siku. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ, njĩtagwo Martin wa Janet. Ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa ũiru. Na ũiru thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ kĩndũ gĩkoretwo gĩkĩũru mũno. Ũiru nĩ ũrĩte andũ aingĩ mũno. Ona mũini ũgwĩtwo Joel Iria Mũtigaire nĩ ainire rwĩmbo rugaga atĩ Ngai Baba ndeithagia kũmenya ratakwa, ndeithagia kũmenya rĩa mahana nderira, aya mehumbaga nguo igarie ndikamamenye, na twacemania mananagia nĩ ngwendete. Ũguo nĩguo bũrũri ũhana, ũguo nĩguo kũikaire. Ũgakoraga mũndũ nĩ arakũhĩmbĩria, ũgakoraga mũndũ nĩ aragwĩtĩra gacai, mũndũ nĩ aragwĩtĩra gacapa, no kaĩ nĩwe ũrĩgwĩkĩrĩra ndawa ĩ, nĩwe ũrĩkĩrĩra mwana waku ndawa ĩ, nĩwe ũrĩthiĩ eke maũndũ moru megiĩ mwana waku athire kana atondoire ĩ. Ĩno nginya Reverend Monica Thieni nĩguo ciana nyingĩ ituĩkĩte kĩndũ tũhũ nĩ tondũ wa mĩciĩ ĩmwe wĩiru. Ĩni Ũgakora mũndũ wathiĩra mwana wa mũndũ fulani tondũ mwana ũcio nĩ mũthaka na nĩ mũthomu na nĩ mũthomu nĩ mũũgĩ na nĩ mũũgĩ na mbia athire, mwana agatuĩka kĩgugui ũguo kĩgugui ũguo. Mũirĩtu ũrarĩ mũthaka, mũirĩtu ũngĩratuĩkire director wa kambuni ta ĩno, nĩguo mwanake ũngĩratuĩkire director wa kambuni ta ĩno. Na ũiru ndũgũka atĩ mũndũ aime na kũrũraya. aca Nĩ tatawe na mũndũ ũkũĩ kana cũwe kana brother, mũndũ ũgũkuhĩrĩirie. Nĩkĩ Kaĩ nĩ akĩũragire mũrũ wa nyina, na nĩ kuo nonire ithuerĩ niĩ nawe nĩ twatwara igongona mbere ya Ngai, no rĩakwa nĩ rĩaregwo, rĩaku nĩ rĩetĩkĩrĩka. Koguo nĩ kwagĩa ndũgũ yaku na Ngai, tondũ Ngai nĩ etĩkĩra igongona rĩaku. Mũndũ ũyũ aihũrwo nĩ Saitani oraga mũrũ wa nyina, nĩgetha ngwatanĩro wendo ũyũ Ngai onania wa kwenda mũrũ wa nyina ũthire, akĩmũraga akĩmũhenia uma haha. Na Martin topic ĩyo nĩ tũrĩmĩrutana ũrĩa Kaini arutire mũrũ wa nyina harĩa harĩ na kaba. Kaini arutire mũrũ wa nyina, ndamũragĩire harĩa harĩ na kaba, amũrutire akĩmũtwara mũgũnda akĩmũragĩra kuo. Hau he handũ ũtangĩũragĩrwo, na nĩho mũthĩ ndĩrenda twarĩrĩrie mũno. He handũ ona andũ mangĩenda gũkũraga Martin matingĩkũraga. He handũ ũiru no uhenirio, no uhenereirio wĩrwo kangũtware ũmume thutha athiĩ agakũrage. Hau nĩho Kaini ahoteire kũraga mũrũ wa nyina, harĩa amũrutire harĩ na kaba ya Ngai, ndangĩamũragire, nĩho amũhenereirie, nĩ tũthi mũgũnda agĩthi kũmũragĩra hau. Ũrenda gũtwĩra he handũ ũiru ũtangĩingĩra. Nĩ ndĩraruta nĩ handũ ndĩrauga nĩ wega tũkĩheaga kaba na magongona matũheaga kaba. Tũigua hau atĩ ũiru ũtangĩkinya. He handũ Ngai atangĩreka we uragĩrwo. Ona mũndũ atuĩte matua atĩ magũkũraga, mũndũ ũcio ndangĩkũraga. Na ndĩrenda tũthome maandĩko ibuku-inĩ rĩa Lawi 27 na tũkwanjia kamwari ka mbere, na nĩko gĩa gũtũteithia nĩgetha tũhote kũranwo na roho wa wĩru. Tondũ korwo mũrũ wa nyina na Kaini ndathengirio hau ndangĩoragĩkire. Maandĩko maigaga atĩrĩrĩ, ningĩ Jehova akĩrĩra Musa akĩmwĩra atĩrĩrĩ, aria na ciana cia Isiraeli ũciĩre ũũ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekũhingia mwĩhĩtwa wa ũrĩa ekwĩyamũrĩra Jehova wa ndũri, cekeri ĩrĩa irutagwo nĩ ũndũ wao ĩkaringana na ta ũrĩa we ũgatua. Nakuo gũtua gwaku kũngĩkorwo gũkoniĩ mũndũrũme wa kuuma mĩaka 20 nginya mĩaka 60, gũtua gwake gũtuĩke cekeri 50 cia betha,
o ta ũrĩa cekeri cia andũ arĩa hamũre ciganaga igĩtarwo, na kũngĩkorwo nĩ mũndũ wa nja gũtua gwake gũtuĩke cekeri 30. Ningĩ kũngĩkorwo mũndũ ũcio nĩ wa mĩaka 5 nginya mĩaka 20, gũtua gwake kũrĩa gũkoniĩ mũndũrũme gũtuĩke cekeri 20, ona kuo kũrĩa gũkoniĩ mũndũ wa nja gũtuĩke cekeri 10. Ningĩ-rĩ, kũngĩkorwo nĩ wa mweri 1 nginya mĩaka 5-rĩ, gũtua gwake kũrĩa gũkoniĩ kahĩĩ gũtuĩke cekeri 5 cia betha, na kũrĩa gũkoniĩ kairĩtu-rĩ gũtuĩke cekeri 3. Ona ningĩ kũngĩkorwo mũndũ ũcio nĩ wa mĩaka 60 na ĩgakĩra-rĩ, gũtua gwake kũrĩa gũkoniĩ mũndũrũme gũtuĩke cekeri 15, na kũrĩa gũkoniĩ mũndũ wa nja-rĩ gũtuĩke cekeri 10. No rĩrĩ, kũngĩtuĩka mũruti wa cekeri nĩ mũthĩni gũkĩra ũrĩa gũtua gwaku gũtariĩ, nĩ atwarwo mbere ya mũthĩnjĩri Ngai, nake mũthĩnjĩri Ngai amũtuĩre cekeri ĩrĩa ekũruta. Na rĩrĩ, o ta ũrĩa hinya wa kũruta wa mũndũ ũrĩa wĩhĩtĩte mwĩhĩtwa ũtariĩ, ũguo noguo mũthĩnjĩri Ngai akamũtuĩra. Martin, rĩrĩa twaruta magongona-rĩ, ndĩraigire haha rĩngĩ matũheaga kaba. Na Abel ndangĩahotire kũragĩrwo nĩ Kaini harĩa arĩ, nĩkĩo Kaini amũhenereirie. Nĩ tũthiĩ mũgũnda tondũ nĩ aima kaba-inĩ ya Ngai, amathiĩ mũgũnda amwĩra nĩ tũthiĩ na mathiĩ athi amũraga. Magongona maya marerwo atĩrĩrĩ, Ngai akĩarĩria Musa, mũndũ ũkwenda kwĩyamũrĩra Ngai. Andũ arĩa aingĩ mũno Martin maninaga andũ arĩa angĩ-rĩ, kana andũ arĩa mathiaga kũrĩa kwago na kwa Rogi na kũrĩa kũngĩ-rĩ, wĩiguaga mũndũ ũcio akiuga atĩrĩ ndĩrathire ngĩcanjwo, koguo we ndũrĩ ũndũ ũngĩnjĩka. Mũndũ ũcio nĩ arĩ kaba ya kwao, mũndũ ũcio nĩ arĩ rũgiri rwa kwao, mũndũ ũcio nĩ mũthondeke. Ũngĩ wathiĩ kawareti-inĩ gake-rĩ, ũgakoraga karũa ka mbũkũ na kaindo itiganĩte, athire kũrĩa kĩheo. Koguo nĩ amenya niĩ kũrĩa guothe ngũthiĩ-rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩnjĩka. Ndĩna security. Mũkristiano ndakoragwo na security, ndakoragwo. Aigaga niĩ ndĩ sawa, kama baya gũtirĩ ũndũ we ũkũnjĩka. No ũrĩa nĩ arĩ indo cia kwao iria we akoragwo akuĩte imũheaga kaba. Nĩ tũrĩ magongona twamũrĩirwo nĩ Ngai ma gũtũhe kaba, na mũno magongona matũhetwo namo na mĩaka. Ũhoro wa mũndũ kwĩyamũrĩra Ngai, Ngai akũrigicagĩrie, Ngai akũrũagĩrĩre. Koguo mbara yoka-rĩ, ũkaririkanagia Ngai, niĩ mbara ya gwitũ ndiagĩrĩirwo nĩ kũndoria nĩ ndĩ na kaba. Mũhĩrĩga wa gwitũ kana gwĩkagwo atĩa, kana nĩ kũnyuagwo, kana nĩ kũhũragwo ũmaraya, kana nĩ kũiyagwo, niĩ ndikũiya tondũ niĩ nĩ ndĩ kaba. Na maandĩko maiga atĩrĩrĩ, Ngai akĩra Musa, magongona maya ũkamatua ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũruta. Tareke tũcokere kiugo kĩu rĩngĩ, aria na ciana cia Isiraeli ũciĩre ũũ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekũhingia mwĩhĩtwa wa ũrĩa ekwĩyamũrĩra Jehova wa ndũrĩ, cekeri iria irĩrutagwo nĩ ũndũ wao ikaringana na ta ũrĩa we ũgatua. Koguo Musa wa kĩgongona nĩ mũhe hinya wa gũtuaga igongona rĩrĩa rĩagĩrĩirwo nĩ kũhe mũndũ kaba, rĩrĩa rĩagĩrĩirwo nĩ kũirigĩra mũndũ. Ngai erire Musa gũkaringana na ta ũrĩa we Musa ũgatua. We nĩwe ũkũmenya cekeri ya mũndũ ũrĩa ũrenda kũrutĩra. Na kũngĩkorwo nĩ mũndũrũme wa mĩaka 20 nginya mĩaka 60, cekeri ĩrĩa ĩrĩrutagwo nĩgetha ĩmũhe kaba nĩ cekeri 100. Kana cekeri ĩmwe ũkũmĩtua 100, kana ũkũmĩtua 50. Bata nĩ yugithanio na maita na 50. Okorwo wamĩtua ciringi 140 na mũndũ ũyũ nĩ wa mĩaka 20 to 60, rĩu nĩ ũkamenyaga haha nĩ 140 times 50, ũkamenya icio nĩ 7,000. No korwo nĩ mũndũ wa nja ũrabatara kũheo kaba, erwo nĩ cekeri 100. Rĩu uga mũndũ wa nja ũcio rĩ hau gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 20 to 60, ena mĩaka 30, ena mĩaka 40, ena mĩaka 50, nĩ 100 rĩa 40 times 30 nĩ 4,100. Ũkagĩa na kaba yaku atĩ ona mũndũ ũcio angĩthikwo, ithuĩ ndĩiguaga makiuga atĩrĩrĩ, atĩ tũthiaga tũgeterio gĩcicio-inĩ, woka ũndorete ngamenya nĩ ũrĩ kaba, woka ũndorete ndũrĩ kaba, woka ũrorete na kũrĩa ngamenya nĩ ũrĩ kaba. Koguo ndirĩ ũndũ ingĩgwĩka. Ona we wĩ mũkristiano nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩhe kaba atĩ ona mangĩgwĩtia kũ ndũngiumĩra, ona mangĩgwĩtia icicio-inĩ cia kwao ndũngiumĩra, ona mangĩthiĩ gũkũroga ndũngĩrogeka. Nĩkĩ? Nĩ ũrĩ na kaba we wĩirigĩire nayo
koguo na mangĩgwĩta na marĩtwa marĩkũ we kwao ndũngĩtĩka tondũ Musa nĩ athirwo ndehera andũ aya nĩ marute magongona meyamũrĩre ũmandehere kũrĩ niĩ. Koguo igongona rĩrĩ rĩrutagwo nĩgetha rĩkũhe kaba. Kwanyu nĩ gwĩkagwo ũndũ mũna ndũngĩkinyĩrĩka tondũ nĩ wagĩire na kaba ya kũgiria roho ũrĩa wa kwanyu ũnyamaragia mbarĩ cianyu, ndĩra cianyu, iruka cianyu igũkinyĩre. Airĩtu a kwanyu matihikaga, thi wĩkũre wĩrutĩre igongona rĩrĩ nĩ rĩgũkũhe kaba. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩarahũka gĩũke gĩkũnyamarie tondũ we nĩ weyamũrĩra Ngai, we nĩ werutĩra na weheana kũrĩ Ngai witũ. Ũguo ũndũ wothe ũngĩenda atĩ nĩ wambata rĩu mũndũ nĩ atua matua akũharũrũkie thĩ ũthire, ndũngĩthira. Biacara yaku ndĩngĩthira. Nĩkĩ? Ndũngĩtio wĩtĩke kwao. Kĩruru gĩaku gĩtingiuma kwao, we ũkĩrĩ kaba. Kakwĩ mũndũ ũngĩruta kĩruru gĩaku kwa Ngai atĩ gũkĩrehe ona mũndũ mũgoca atakĩgĩkuoya, ona mũrogi ũcio atakĩgĩkuoya, we ũkĩirigĩire, we ũkĩhithĩte ũtangĩkĩonekana. No Musa nĩ erwo atĩrĩrĩ, we nĩwe wĩna hinya wa gũtua igongona rĩrĩa rĩrĩrutagwo, nĩwe ũkũheana watho wa ngarama ĩno. Koguo onawe ũkĩenda gũthiĩ kwĩ Musa ũrĩa ũgũthiĩ kũrĩ we rĩ, amba ũmenye Musa ũyũ nĩoĩ gwĩka ũũ maandĩko maya maigĩte. Musa ũyũ rĩ, we nĩoĩ, we nĩ mũrutĩre igongona rĩrĩ, we nĩ eyamũrĩire gwĩka ũguo, nĩgetha okorwo nĩ eyamũrĩire rĩ akũrutĩre igongona akũhithe, nĩgetha nawe ũngĩthiĩ gwĩtio kũrĩa ndũngĩtĩka. Mangĩikara thĩ mabange njama ciaku cia gũkũnina, cia gũkũnũha, we ndũngĩunĩka. Airĩtu anyu nĩ maciarĩire mũci mũno, no ta wĩkũre na igongona rĩrĩ. Arawi 27 wanjia hau kamũhari ka mbere, na nĩwona yugĩte nĩ nginya mwana wa mweri ũmwe. Gũtirĩ kĩndũ gĩtandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩu. Na ngarama. Tiga arĩa maigaga atĩ angahunjia anga nĩmetagia mbia, angahunjia anga ĩno yandĩkĩtwo na yandĩkwo na cekeri iria irutagwo nĩ tondũ wa mũndũ. Mũthuri waku ithe ndanyuĩte mũno, mũkũre na cekeri iria ciandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩ. Na ithe ndombanire mũno, githĩ ndahikanirie mũno, githĩ ndona rĩu ahiki we ona wĩ wa gatatũ wĩ wa kana, nduge rĩu haha nĩ mũico, we rĩu gũtikũhikanio rĩngĩ, we nĩwe mũico. Roho ũyũ mũthumbũraga ndũkũmũthumbũra rĩngĩ tondũ andũ a wĩiru matiratiga kũnyarira andũ arĩa angĩ, matiratiga kũmomora mĩciĩ ya andũ arĩa angĩ. Na rĩu ũngĩkorwo ndũrĩ na kaba Martin, nĩ ũkũnyamarĩka mũno, nĩ ũkũninwo mũno, ũrĩthiaga nginya wathiĩ rũraya no anga wĩ kaba. Makaiga tũrenda ng'ania Kenya, maratathi makaga, wĩra ũkaga, kũrĩa ũraikaraga gũkagĩa mathĩna, ũgekora Kenya ũtakĩrĩ kaba, ũtakĩrĩ rũirigo, gũkĩrĩ magongona wagararire wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũmekĩte. Kaĩ Ngai ũyũ waragĩria Musa rĩ, karĩ Ngai ũrĩkũ? Na maandĩko maiga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo wĩ mũthĩni mũno ndũngĩhota kuona cekeri iria irutagwo, ũthi kwĩ mũthĩnjĩri Ngai, nĩgetha mũthĩnjĩri Ngai akwĩre kĩrĩa wagwo nĩ kũruta nĩgetha ũgĩe kaba. Gũtirĩ kaba ya tũ. Arĩa maigaga atĩ ũtungatĩri no mbeca mendaga. Ona tũkĩendaga mbia kana makĩendaga mbia rĩ, tũrageria kũgĩa na ũũgĩ wa ũiru ũyũ rĩ, ũingĩhirie ũũ rĩ, ũiru ũyũ ũraganirie ũũ rĩ, ũiru ũyũ ũnine mĩciĩ ũũ rĩ, ũiru ũyũ wa mũndũ waimagara athiĩ aiga biacara yacoka thĩ rĩ, ũiru ũyũ nĩũnenehire mũno. Ũiru ũyũ watũmanĩrwo nĩ andũ arĩa makũĩ rĩ, makũraga rĩ, makũnina rĩ, nĩũnenehire mũno. Ũiru ũyũ wa kũninana nginya bũrũri rĩ, nĩũnenehire mũno. Ũiru ũyũ wa kũninana nginya makanitha, ona ahunjia aya marokĩrĩrwo amwe, tondũ njugaga atĩrĩrĩ, mboco ikoragwo ĩna ikũnia rĩkoragwo rĩihũire mboco, na gũtikĩagaga ĩmwe kana igĩrĩ cigũgĩthũka. Ũguo ti kuga atĩrĩrĩ ahunjia nĩ othe oru, na gatagatĩ ka andũ 10 rĩ, andũ 2 kana 3 gũtikĩagaga mũndũ ũraigua mũndũ ũcio ti mũndũ mũrahota gũtwarana na ti mũndũ mwega. Ũguo andũ ũcio tũtikamaga, na tondũ tũtikamaga rĩ, tũtikaga kwaria ũhoro wa Ngai atĩ tondũ we nĩ ugire atĩ ahunjia nĩ maragia ũhoro wa kĩna mũno. Tũtikaga kwaria ũhoro wa mũndũ tũgũteithia atĩ tondũ we nĩ waragia ndeto ici. Kũrĩ mũndũ ũmwe tũngĩteithia tu, kũrĩ mũciĩ tũngĩteithia, kũrĩ mũndũ tũngĩkũra ũkombo-inĩ, tondũ ũkombo wa ũiru rĩ,
Aikorwo nginya we Biblia na Yusufu ri. Uhoro uyu wakiheanagwo to niguo wa andu aya mekuo bururi uyu. Na niguo muingi. Tuheagwo rucio nigetha twihuge. Uhoro ugikoragwo wi Biblia-ini nigetha twihuge ithui. Ni ndukana tutorie. Agikorwo mundu ni rathie akaheo kanyamu agekira haha muhuko egitagire nako. Ona agegeko akiaria nawe ri. Ni ngai yake ri. Ini. Ona yukana kabigiji ariage tu. Oago confuse. Ariko kuri andu mahoyaga ng'ombe metagwa ngau. Aya meta uhindi. He ngai ciao. Iria makona cio. Ithuĩ nĩ tutamenyaga no nĩ ahunjia maregire kũheaga andũ aya ũhoro wa ma. Andũ acio makoragwo na ngai ciao. Marongoragia ũguo mũndũ ũcio akarongoria ngai iyo yake. Reke tũmere makamũgitĩra. Matũrũ metĩkĩre kana mage gwĩtĩkĩra no nĩ twateithia mũndũ ũmwe. No nĩ gũkora mũkristiano athiaga kanitha Sunday, ta rĩu ũmũthĩ nĩ makanitha. No maũndũ marĩa aragerera mũciĩ-inĩ wake nĩ maritũ mũno. Nĩ maritũ. Ruo rũrĩa aragerera nĩ rũnene. Nĩ rũnene. Ndaramenya ona ekũgeragia kũhũra hĩ ũguo kanitha. Ta rĩu ũmũthĩ nĩ makanitha. Akaririkana mũthuri ndanainũka. Akaririkana mũthuri ndanainũka. Ageria kũhũra hĩ ũguo akaririkana ciana ciake. Arathomithirie wega na ciĩ kambĩ. Nĩguo. No nĩ kũrĩ mũtumia wokire hau akĩina ndingũri. Ithuĩ tĩtagwo kana hĩndĩ ya mwana waku graduate rĩ ũgĩta tatawe kana cũwe hau. Na nĩ twaigua Wĩiru nĩ wa andũ a family. Akĩrĩ family akĩina akĩmũinagia ũũ kũmũnena hau mwanake waku na mũirĩtu rĩ agĩtuĩka kĩũndũ o ũguo atũraga hau. Nĩguo. Ũrigagwo atĩ mwana wakwa rĩ arĩimaga rĩ agethe wĩra ndathire. Mwanake ũyũ wakwa rĩ arĩimaga rĩ athiĩ akandeithie atuĩkire mũndũ o ũguo athirũkaga kambĩ ĩno agacoka gwakwa akanjĩtia ngima. Thĩna nĩ kĩ? Atikĩ tũrarĩrĩria haha thabarĩ ya gĩthima kĩa Mondo thikĩrĩrie mũndũ wa Ngai akona ũteithĩke. Tũthiĩ magũrũ-inĩ ma Ngai twĩre Mwathani tũthiũre tha na ũndũ ũrĩa tũngĩhota gwĩka tũrigĩrĩrie mĩciĩ itũ rĩ twĩke guo. Nĩ tondũ ithuĩ tũtigũthiĩ kwago. Ithuĩ tũtigũthiĩ kũhoya mĩhianano. Ithuĩ tũtigũthiĩ kwa andũ acio atĩ tuoye ngai ingĩ nĩgetha tũke tũinamĩrĩre. No tũkũbuata ũrĩa Ngai witũ aratwarĩria ũhoro wĩgiĩ kĩrĩkanĩro-inĩ gĩake. Reke twambe tũthiĩ kũrĩa matuka-inĩ oro rĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Martin wa Janet. Twĩna Reverend Monica Thiani tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ũiru. Ano nyerekere message kũrĩa guothe ũrakorwo ũgĩtũbuata nĩ tondũ nĩndĩrakena mũno ngĩona message cianyu. Tũthiĩ bureki matuka-inĩ oro rĩu tũcokererie. No wende andũ arĩa makũrigicĩirie arata hamwe na family yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra naniĩ Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ĩyo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. We Ngai wahũmũkĩire muoyo ndĩnda ya mami agĩkũhoya ũmũhe hinya wa kũnjiara na ũkĩmũhingĩria, agĩkũhoya ũmũhe hinya wa kũndera na ũkĩmũhingĩria, agĩkũhoya thereme na ũkĩmũhingĩria. We Ngai wa mami nĩma wĩ Ngai wa magegania. Kwĩgwatĩra skiza tune Ngai wa mami ta rũgambi thimũ-inĩ yaku hihinya *811*227# wĩgwatĩra skiza tune Ngai wa mami thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ. Download Odibets app na unaweza kujishindia hadi 50,000 bob kila siku.
Thank you muno nĩ tondũ arĩa maragĩtũrorera marĩ gũkũ gwitũ Kenya, kaunti-inĩ ya kũrĩa Nyandarua. Message nĩ nyingĩ mũno. Meru, asanteni sana. Ona Embu, ona kũrĩa Eldoret. Ngai aromũrathima. Kũrĩa Mombasa, Ngai agwĩke maũndũ mega. Marindi guothe, inyuothe gũkũ Nairobi. Ndĩrona message nĩ nyingĩ mũno. Ona kũrĩ na andũ maciagĩra family ciao tabarĩra ĩno, ona angĩ makamahũrĩra thimũ makamera hey hingũrĩrai Kameme TV. Matikũririkana kwĩna tabarĩra ĩrathiĩ na mbere. Mũndũ aigua kaũndũ gakĩarĩrĩrio akaigua hey kaũndũ kau no nyende mami witũ aigue, ũkahũrĩra mamu wanyu kamwĩra mami hingũrĩra TV wĩrorere Martin wa Janet ũhoro ũrĩa marawarĩrĩria. Ũndũ ũcio nĩ mwega mũno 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 mũno, tondũ ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga we mwene ũteithĩke mũno makĩria na ũteithie family cianyu na inyuĩ mwenyewe mwĩte, tondũ ithe kĩndĩ mwĩre ona ni Martin wa Janet no njigue kĩeha mũno. Ũgakoraga he handũ wathiĩ ndũkĩraga nĩ tondũ he wĩiru ũgagũkinyia hau. Okorwo nĩ ta family fulani ndĩkĩraga ikinyaga hau. Hena mũtumia ũmwe kana mũirĩtu ndĩmwĩte mũirĩtu Reverend Monica Thiani, tondũ maũndũ maya twaragĩrĩria andũ monaga karĩ ng'ano tũmarehagĩra haha cia hadithi, no wega o mũndũ ũrĩa angĩnyita. No nĩ harĩ mũirĩtu ũretanire nyamũ ĩno ĩtagwo Gashawa, Baby Shower. Baby Shower mũirĩtu eta airĩtu ake amatwara handũ kamũkawa, kwanja amatwarĩre kũrĩa Safari Park. Gatagatĩ-inĩ ka na kumbe niĩ ndiroĩ mathuraga airĩtu 10 magagĩkĩra amwe white, na angĩ anga mageka kĩũndũ ona makĩbaruni gĩgekĩrwo nda, te mũndũ agakĩgambagia tu, ũngĩ agakĩgamba tu, ũngĩ agatiĩra matari kĩũndũ. Gatagatĩ-inĩ o kau rĩ, kumbe he mũndũ mũratawe o mũirĩtu atũrĩte na ũiru wake. Nĩguo atũrĩte na nĩ omwĩtire haha, na nĩ omwĩtire ĩno aramũgũthire nda mũirĩtu ũcio immediately gũthiĩ kĩoro. Kana nĩ kaima, kana karaima. Ũiru akĩrĩ kũraga ũragaga. Araiga atĩrĩrĩ atĩ ndeka mistake. How mistake atĩa? Nĩ roho wa ũiru. Ũrĩa mekĩte kĩbaruni kĩu gĩikaraga ũguo, ararigwo we ũragĩire atĩa. Ndiũka nĩ wanyita aramũgũthire na yani atĩ niuma joke. Jokes ya kũraga mwana. Arathire mwana aroima. Rĩu ndĩraria ũhoro wa mũirĩtu thaa ici ũretanĩte Baby Shower thaa ici gĩkeno-inĩ kĩratuĩka maithori na kĩratuĩka kĩeha. Na gwekwo research akaiga atĩrĩ na mũirĩtu ũcio nĩ amwĩrĩte atĩrĩrĩ wage mwana atĩa mbere yakwa, na gĩkorwo nĩ ekũraga mwana mũciĩ nĩ egũtigia. Ndigana wanyita wage atĩa mwana mbere yakwa na kaĩ nawe na eko research mũno akaigua nginya mwana mũndũ nĩ maragi nginya na mũrũme. Ũguo rĩ arata wacio marigicĩirie hau, acio magũkuhagĩrĩria, acio wĩraga thiri nĩ ũrenda gũthiĩ Dubai kwanjia kũgĩra mĩrigo, ũrenda gũthiĩ China, acio nĩ othu ciaku. Acio ndiragwo kĩeka rũgano na mũcemanio ndĩraria mweri cigana ũna. Ũngĩaga cover Martin, andũ acio nĩ makũnina, andũ acio nĩ makũnũha, andũ acio nĩ makwananga. No nginya ũgĩe na cover. Korwo mũirĩtu ũcio nĩ ararĩ na idea ya kwamba kũmenya itaneta arata yakwa rĩ, Kenya behithio mwana ũyũ wakwa rĩ, Kenya ndĩmũhithe, ndĩmũkabe na thakame ya Jesu, ndĩmũkabe na igongona rĩrĩ rĩ haha arawi atĩ ona okorwo nĩ mwana wa mweri ũmwe ena thogora nenda yaku, he thogora ũrĩa arutagĩrwo, hena thogora nĩ angĩrakabirwo, no nĩ tondũ hararĩ na thũ ĩrarĩ o hau. Ona we ũkĩmenyaga wĩna nda ya mweri ndũngĩmenya na thikũ, we ndũĩ. Rĩu ndĩkĩũĩ rĩu we nĩwe ũngĩkĩheo ũmenyaga na mweri. Koguo maandĩko nĩ moĩ magĩtwĩra, nĩ moĩ kwa andũ nginya matendaga ũkorwo na nĩ ndĩramenya ndeto icio tondũ ũmenyaga na mweri wĩ mũhe nĩ maandĩko thogora ũrĩa wagwo nĩ kũmũrutĩra nĩgetha ũmũhithe. Koguo thwĩra ndingĩhota ona ngĩthiĩ kũ ndangĩmuona mwana ũyũ nĩ mũirigĩre. No nĩ ndakwĩra andũ aingĩ marora nĩ tondũ wa andũ aingĩ mũno kwaga kũmenya nĩ tondũ wa kũrigwo. Maandĩko maigaga atĩrĩrĩ Martin, ibuku rĩrĩa Zakaria 2 akamwari ka mbere, ningĩ ndĩratira maitho ndĩrona mũndũ agwete rũrigi rwa gũthima naruo na guoko gwake. Ndĩramũria atĩrĩrĩ wathiĩ kũ? Nake aranjokeria atĩrĩrĩ ndathi gũthima Jerusalemu nyone wariĩ warĩo na mũigana warĩo wa ũraihu. Na atĩrĩrĩ mũraika ũcio tũranagĩria nake araimagara
haragicoka haraimagara mũraika ũngĩ aramũthagania aramwĩra atĩrĩrĩ hanyũka ũkarĩria mwanake ũcio ũmwĩre atĩrĩrĩ Jerusalemu guothe gũtingĩthimĩka. Icio nĩcio tuga ndĩrenda kuga. Nĩ Zakaria wonire kĩoneki gĩkĩ na onire mwanake anyitĩte rũrigi rwa gũthi gũthima itũra rĩa Jerusalemu. Andũ aya me wĩiru makoragwo na tũrũrigi makoragwo na buti cia gũtũthima. Martin nĩanjia haha ndegũthi hana, nĩ aronire wĩra Kameme ndegũthi hana, nĩ aranjĩrĩire gũita mahiga ake ndegwaka. Makoragwo na tũrũrigi twa gũthi gũthima. Andũ arĩa me wĩiru makoragwo tu na kũmenya ndũgũthi mĩaka igana ũna egũthiĩ piũ, na nĩkĩo ndaiga wĩhĩage cover na ibuku rĩa Lawi 27 na ikorwo ndũrĩ mũhunjia wa gũkũrutĩra igongona rĩrĩ hũrĩra thimũ yakwa na nĩ ngũgũteithia kũruta cover. Tiga kwanjĩria biacara citarĩ na cover, tiga kwanjia mũciĩ ũtarĩ na cover. Twaigua nginya kana ka mweri ũmwe nĩ karĩ cover ĩrĩa kaheagwo na mũigana warĩo twaigua na maandĩko. Mũndũ ũyũ onire mwanake ena karugi ga gũthi gũthima Jerusalemu, mũraika ũcio agĩthenga hagĩũka mũraika ũngĩ akĩrwo kinyĩra mwanake ũcio ũmwĩre Jerusalemu ndĩngĩthimĩka nĩ tondũ nĩ itũra rĩa Ngai. Maandĩko maigaga Jerusalemu yarĩ njirigĩre rĩarĩ itũra rĩa Ngai. Ngai witũ nĩ arĩ yamũrĩire. Koguo we ũngĩgĩa cover Martin, ona mũndũ ũyũ athiĩ kũrĩa egũthiĩ nĩ ekwĩrwo Reverend Monica athiĩ nitigana nake ũcio ndangĩthimĩka, ũcio huduma ĩrĩa atungataga nĩrĩ cover nĩrutĩirwo igongona, ndũngĩhota kũmĩhoria na ndũngĩhota kũmĩnina. Mũci wa ng'ania nĩguo wathiĩ nginya kũu wathiĩ nĩ ũkũingatwo tondũ nĩ ũkwĩrwo mũndũ ũcio wathiĩ. Twamwĩtia haha nĩ tũrona kataraima gĩcicio-inĩ gĩkĩ gitũ ndangiuma tondũ mũndũ ũcio nĩ yamũrĩire Ngai na ndũngĩhota kũmũruta kwa Ngai. Ithuĩ tũtiguaga Samueli agĩtio nĩ Saũlũ kwa mũtumia ũrĩa waragũraga, oka arera Saũlũ wega mũno, nĩwona ũguo wanjĩta rũciũ ihinda ta rĩrĩ ona ndũgakorwo kũ, ũgakorwo ũkuĩte. Tondũ Samueli nĩ mũndũ wamũrĩirwo Ngai nĩ mami wao, nĩ mũndũ wa agĩo nda ya mamu wao. Hana nĩ tondũ wa gũkena nĩ arutire igongona. Samueli akĩnina mwaka, Hana nĩ acoka kũrĩa Shilo athiĩ kĩgongona-inĩ athiĩ gũcokia ngatho. Mũndũ mũrutĩre igongona nĩwe wathiĩ kũmwĩtĩria kwa mũragũri, kwanja oka gũkũgĩra we wanjĩtia gũkũ na nĩ gũkũ ndiagĩrĩirwo nĩ kumĩra, ona nĩ gũkũ ndiagĩrĩirwo nĩ gwĩtio rĩtwa rĩakwa, we wanjĩtia gũkũ niĩ njũke rũciũ ihinda ta rĩrĩ ndũgakorwo muoyo. Kwa andũ ũtangĩtia kũndũ maime, andũ acio nĩ marĩ cover. Nĩgetha Samueli aciarwo rĩ, ũrĩa ciana arutĩte magongona maigana kũrĩa Shilo, athiaga o mwaka kũrĩa kũruta igongona agĩthaithaga Ngai akĩrĩragĩra Ngai ũkahe mwana na ũhe kahĩĩ. Rĩu ningĩ acoke aheo mwana ũcoke we gũka kũmwĩtia nyũmba cia aragũri, arakwĩra rĩu we ona nĩ gĩkuũ weĩtĩria rũciũ ihinda ta rĩrĩ nawe ũgakorwo wĩ mumuthĩ. Koguo nĩgetha biacara yaku ndĩkae gwĩtio ĩtĩke, arĩa mathira magĩtũra anga ndĩrahoya anga niĩ Ngai ndaranjigua, araga gũkũigua tondũ biacara yaku ndĩrĩ cover. Samueli arĩ na cover ndangĩetirio. Jerusalem nĩ itũra rĩa Ngai, nĩ itũra Ngai witũ eirigĩire, nĩ itũra Ngai witũ eyamũrĩire. Koguo na mũndũ ũyũ oka na cover na rũrigi aimagara athi agathime Jerusalem, arerwo ĩno ndũngĩthima, rĩrĩ nĩ itũra rĩa Ngai, ona rĩrĩ rĩtingĩgĩa rũgiri, kwanja rĩrĩ rĩtingĩgĩa rũgiri na rũirigo rwa itũra rĩrĩ nĩ mwaki, rĩrĩ rĩkoragwo na ndũru cia mbũri na cia ng'ombe. Koguo we ndũngĩhota kũrĩthima. Famĩlĩ yaku ĩrathirwo kwa mũndũ mũgwe ĩgathira nĩkĩ? Ĩtakĩrĩ cover. Ciana ciaku iragenderwo nĩ mũiru waku ikaninwo nĩkĩ? Citakĩrĩ cover. Mũthuri waku arathiĩ akĩnyitagĩrwo kĩrĩa mahari kũrĩa guothe athiĩ nĩkĩ? Ndarĩ cover. We ndũrĩ wamũrutĩra cover. Mũtumia waku aroywo nĩkĩ? Tondũ ndarĩ cover. Ona atungatĩri angĩ matirĩ mehe cover. Na nĩkĩo ũrakora gũgĩcukanĩrwo anga mũthuri mũtungatĩri anga nĩ arombana kana nĩ arombwo rĩ, ngurubu-inĩ ĩno ũndũ nginya we mwene gwathio gũtuĩrio. Andũ arĩa tarĩ ma divorce pass nĩ matũmanaga kanitha mũno, maramba gũkora nginya mũtungatĩri ũteyũĩ atakĩrĩ cover. Ona mathi kũrĩa kũmũtuĩria rĩ, arakiumĩra o we mahamwĩta ona araimĩra. Tũkwendaga ona Samueli nĩ aregire ũrĩa Saũlũ arenda tondũ we ti wa gwĩtio kũu na imĩrĩre kũu, oka kũmwĩra we wanjĩtia gũkũ
na marakara make ona ruwe nawe ona nigikuo weitiria mutungatiri arathi agathiririo gukomaga na iritu othe kigongona roho uyu waikio mamati ni ndungota kuwirisa utakiri kava mutungatiri ungi nake agathi agathiririo maundu maria matagirire uri mukoraga o hau tondu we mwene ndari kava wi muthamaki ni ma MP ni ma MCA wi kiria kingi no menya watha utongoragia muingi wikaraga na muingi andu oge muno uhunjagiria andu oge muno andu mathiete ona angi maimite Kenya magathi India makaima Kenya magathi Tanzania makagira maundu maingi muno matiganite andu acio we nio wandikite wira andu acio we nio utongoragia andu acio nio makoro committee-ini yaku uri ukaga kurehe agenda hau ugatukanirwo ukarigo ikwendaga kuga atia riu miaka 5 egithira ri andu itura riaku ni makaigaga na MCA witu ndatire wira ararutaga niki andu aria bareire ri nio mari thu cia wira ucio we urutaga kana hiyo na ringi ni mareirwo ni mundu ungi nigetha matuike thu ya kiria we ukika tondu ni kuonekana mundu angikara miaka ingi 5 ri uona 10 no athie ona 15 no athie koguo u ni tukunina u ni tukuhungia tugutaririo mundu umwe wira riu we uri ukaga moikara metha-ini imwe committee-ini ri ugakoraga kiria ukwendaga kuga tikio waiga no na kiria waiga gitingitikirwo ona ucio giake nikio gietikirwo na kiu gietikirwo ri ni gia gukunuha kana ni gia gukunina niki tondu nduri kava utongoragia muingi ona no waturwo chairman tu wa thoko urikoraga mundu arenda tu ovutwo wira-ini ucio wa thoko koguo guka kurigia thoko ri ni 50 no 50 no tu agakunengera amenye wira waku wa thoko ni wathira utakiri kava wagiukira tu wira wa thoko no ugikiandikwo no gituo chairman ugituo munene wiciragia makenire muno riria watuirwo munene menya kiria giatumire matue matua makunina Jusufu andu no manengere mbeca ciaku na ndio ni kanyamũ kau agagithiuruka mtandao-ini ukona mundu ni wa munengera ngiri akoya kuvuri agathie akagura kuvuri agatarukia kahoro ngirio yaku akamihangira hau na agakunika kuvuri iria akaiga we na mbia ni muorano na ni tondu ndukiri kava uraikaraga nyumba ya 50 ukwanjia guikara ya 2,000 na ndagika ya mwico wanjie kuhoya uraro ithe ndwathire wira igithe ndwandikirwo na nduri kava ona niyo na ngimwandikagwo ona mukariganirwo ni kuhoya na niguo wari muhoi niguo wari muthaithi Ngai githe ndwariganirwo riria maica makwagirire ugakoraga andu aya oge gugukira ngiri yaku mamikira kuvuri na mamehinga na mate sabi ngiri yagitigwo kuvuri-ini ugutura wethage yo ngiri na ndukamiona igithe ndemire muhuko-ini waku no anga wigicunjĩ gĩa 10 ukirutaga na anga wicandaka urutaga ati ona no igugutetere ngiri igugiturwo ha riu uraria mutara wa 100 uriendaga nginya gwa kurihwo 5,000 ugakora nduri na ndakwira nigetha umenye bururi uria turi ma nimo maundu maria maingi muno turacemania namo andu marakumenithia kuri andu oro uguo tu gutari gitumi ugakoraga ni umenekire kuri mundu uria kwandikite maragerio tuko na muthenya uria mangihota gugucokia thi uthire na wanangike menya kwirutagira igongona thoma ibuku riri ria Lawi 27 umenya we wa miaka igana no wagwe no kuruta sekeri cigana na no gukurutira tondu ti andu othe mangihota gukurutira igongona riri angikorwo nduri mundu wa gukurutira igongona ri nduhurire namba yakwa ya thimu na ni njui nie ni nguguteithia na ni tukuruta igongona riri na Martin ni njui ni tuguteithia mioyo mingi ona hau ha namba ndukimigwetere nigetha no kono ino irathi ha thini wa na producer andu marateta ndurandika namba umiandikage niguo ndaguthitanga riu kuri kirindi producer Jose namba yakwa ya thimu ni 0725 161319 0725 161319 wahurira namba iyo ndiri mundu ngiwoyaga no ni njoyaga haya tugithi turikitie uguo ni uhoro wa wiru ni uhoro ukoretwo wi na uritu munene muno niguo tariu ni kuri wari uhoro wa mbeca ndaririkana uhoro wa murata wakwa wanjiririe atiriri ati angiinuka gicagi kwao angiinuka gicagi kwao ona ni kunyaka kwagire M-Pesa no aheire tata we mbeca si M-Pesa-ini no ndangimuhe kaci wanyita niguo ndangimuhe kaci tondu niki tondu tata we he mundu murata we kana mwana wao
anire ona mbeca atia oguo turaria uhoro wa kindu reality maundu mekuo uhoro wa mbeca kwanja ona guo yonaga ukanengera mundu wanyu mbeca kana ukanengera murata waku mbeca kaci uguo be careful maiga atati undu kunjika be careful be careful be careful ukauneka hitho ndakuhithuriria undu ucio ungi wake tukihoya wiki ino irathi guthikiriria andu maciana ikiinuka na guku subu Githumu wetagwo Kisumu na Githumo bathi ciana 10 ciumite thukuru ciothe accident guthira no maundu ma turaria handu magatu atiriri maundu ma matiri mararia haha maundu mahana atia na andu matiyo atiri mwana akihinga cukuru ri uka umutware kigongona good cokeria Ngai ngatho yes ni ahinga arangirwo thiku ici gwikara muci agicoka ri murutire igongona ria ri mwaragiriria na gikamurangira ekuria cukuru andu mwana maundu mangĩ makona reke ndi mwire orona ateti makiurura uko barabara mena makari manene na andu maihurite iharo-ini uguo noguo magongona mao me manene niguo na mangi mararutwo ni andu amwe mutareciria magararuta ni tondu wa ciana cianyu nigetha mundu athereme na mangi mararutwo ni tondu wa wira waku uguo ugakora andu makua na guku andu 10 andu angi 5 na guku reke inde mwire ino tabarira yukite we iguteithie we mukristiano na ngakurehe ndungata ici nigetha twihithe thakame-ini ya Jesu na twihithe thakame-ini ya Jesu nituguthaithika Reverend Monica ni maririkanie namba ringi na kanitha tuhoe tuinuke kanitha witu we are Dagoretti Center opposite mukawa witagwo Clinton Hotel na kanitha witagwo Revelation Power Ministry we ungienda guka tukoragwo kanitha muthenya wa Tuesday kuma thaa 3 nginya thaa 7 niguo muthenya witu wa huduma Friday ni kuma thaa 8 nginya thaa 11 Sunday ni thaa 3 nginya thaa 7 uka audioni oya ngari namba 23B mwisho wayo ni au Dagoretti Center huria namba eno yakwa ya thimu ni 0725 161319 njitikiria tuhowe na ni njui Ngai witu ni eguturathima na ni egutuhitha thengio Murungu mwega ni ndagutia ni ndakuneneia ni ndakwambararia tu ni tondu we wi Ngai ndaguthaitha na ndagukaira we watuhe kanya gaka gakwaraniria na gakuigua kiugo giaku Mwathani tuhotithie kuhingia ni tondu wogoci wa ritwa riaku twahoya utuirige na thakame ya Jesu na hinya wa roho waku mutheru araika aku maturangagire ona matugitagire matuthengagirie mitino ona gwata maugwati Mwathani bururi uyu moko-ini maku urangire uruirire na uhithe thakame-ini ya Mũrũguo Mũthĩnjĩri namo maroho mothe na mauthamaki mothe ma nduma utukumire na utukire na utukanirie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo thengio Mwathani ondu wa mundu wothe wathikiriria tabarira eno moko-ini maku muhithe uhitho-ini waku aria me mbara-ini maruirire aria makinyite mwico magikianjiriria aria matai na kirigiriro Ngai wakwa itikira kumahe kirigiriro maithe na ituria roho waku mutheru na nigetha matikana kinyirike ni thu ona kana ni uru ndikana Martin wa Janet moko-ini maku ceceni ino moko-ini maku tabarira eno moko-ini maku Ngai thina mbena kumahe gwitikirika na kwendeka no tondu wogoci wa ritwa riaku Ngai ithuothe twahitha mathagu-ini maku na nigetha tuhithe makiria moria nguku itha tucui twayo na nikorwo ithe itu twahoya ona ningi twacokia ngatho amen thank you handu ha producer wako etagwo Joseph Muriithi kana Jose Muriithi wa kuma kuria Sorai kuria mwana wa Naikuru thank you very much Daudi Ngai akurathime muno na gwike maundu mega na aria ungi mwana wa hau uguo ningugwite madam ukunjariirie ndinamenye gwitagwo u etagwo Dorokathi thank you Dorokathi uria watumagira andu nguo haria wari muteithania guo Dorokathi ni ritwa riega ni ritwa ria kirathimo ati Rastaman Bejel Tibeja sawa Ndregwa Bejel thank you very much thank you